ũgethia nĩ mũmera tuonaga kaingĩ ũgĩtamba na ngiri iria tũhandaga mĩciĩ, nĩcio tũgĩtaga na gĩthũngũ fence. Tũkona rwagethia rũgĩtamba na mĩtĩ, kana tũkona rwagethia rũgĩtamba rũkomete tĩri-inĩ. Na andũ aingĩ rĩngĩ matiũĩ rĩtwa rĩa gĩkũyũ rĩa mũmera ũyũ, nĩkĩo ndĩrenda tũthiĩ tuone mũmera ũyũ, nĩguo tũnyitithanie rĩtwa rĩu rĩa rwagethia na mũmera ũrĩa tũgũthiĩ tũkĩonaga, tondũ aingĩ anyu rĩngĩ nĩmonaga mũmera ũcio no matiũĩ rĩtwa rĩa gĩkũyũ rĩa mũmera ũcio. Niĩ njĩtagwo Nene wa Kabirũ, mũnjirũ wa mbarĩ ya Takinya, na nĩniĩ ndĩkĩmũrehagĩra tabarĩra ciĩgiĩ mĩtĩ gũkũ kwa Village TV Kenya. Mathangũ ma rwagethia kũringana na ũrĩa athuthuria maratwĩra, nĩmahũthagĩrwo kũrigita mĩrimũ ya maitho na matũ. Naguo mũkori ũkahũthĩrwo kũrigita thundo, na no ũkĩhũthagĩrwo kũruta mĩnyoo mĩĩrĩ-inĩ ya andũ ona nyamũ. Mathangũ maya ma rwagethia, mũndũ rĩrĩa agurario, kĩronda kĩu nĩgĩkĩragwo maĩ marĩa makoragwo mathangũ-inĩ maya, na mũndũ ũcio agakorwo agĩteithĩka na kĩronda gĩake gĩgatuma na gĩkahona. Rwagethia nĩtuonaga kaingĩ rũkĩenda gũtamba kũrĩa ngiri-inĩ, fences, na rũkĩnyitĩrĩra wega rũkĩhũthĩra mũrũri ta ũyũ tũrona ũnyitĩte mũtĩ ũyũ. Na wanyita na mũrũri ũcio ndũrekagia na ndũngĩgwa. Mũkori waguo ũrĩa rũthiĩte kũrĩa thĩ tĩri-inĩ, nĩwendaga handũ hena kĩruru, na nĩkĩo ũkuona haha mĩri ĩyo ĩthiĩte thĩ kũrĩa thĩ, handũ hatarĩ na riũa rĩa ĩmwe kwa ĩmwe, direct sunlight, tondũ rwagethia nĩtuonaga kuma thĩ, mathangũ maguo makĩanjia kũhoha, na magacoka makoma makagwa thĩ. Na rũthiaga ũguo rũtete mahuti marĩa na mathangũ marĩa maigũ, rwambatĩte na mũtĩ, na rwagethia nĩrwambataga na mũtĩ, rũgakoma o kũrĩa igũrũ, na hau hena ũgwati tondũ nĩgiragia mũtĩ ũcio wone riũa, na nĩũkuona mathangũ ma mũtĩ ũrĩa ũkĩwĩigĩte makĩanjia kũma, ona mũtĩ guo ũkona onaguo nĩũrathiĩ kuonania to kũma mathangũ maguo, na rĩngĩ ona ũkanjia kũbutha kuma igũrũ. Rwagethia nĩrwathiaga kũhana mũmera wĩ haha ũgwĩtwo The Arabian Cucumber. Na nĩtũrakĩona ona rwagethia nĩrũkomaga thĩ tĩri-inĩ kũrĩa mũgũnda, no rũrĩa rũkomete nĩrũthiaga rũkahana ta rũkũma, tondũ o ũguo twakiuga rũtiendete riũa rĩraũcina ĩmwe kwa ĩmwe. No nĩtũkĩonaga rwagethia rũtirĩ mbara na mĩmera ĩrĩa ĩngĩ, nĩrũnyitanaga na rũgaikara wega na mĩmera. Nĩtwakĩona rwagethia na twakĩmenya maũndũ marĩa rũgĩteithagia, tondũ nĩtũrĩkĩtie kuona atĩ mĩmera ĩno mĩingĩ nĩrĩ ũteithio mĩĩrĩ-inĩ itũ, ona gũkũ kwa maũndũ marĩa matũrigicĩirie nĩguo tugaga environment.
kwoguo mĩmera ĩno nĩ mĩmera ĩgũkĩenda ĩkĩgitĩrwo ĩgakĩnirwo andũ makĩmĩtaga ria tondũ gũtikĩrĩ kĩndũ kĩarehirwo gũkũ nĩ mũmbi witũ gĩtarĩ na bata. Ũkĩenda mũkĩgĩe na thayũ mũingĩ mũno na ndĩkĩmũthaithe tũ subscribe Village TV Kenya nĩguo tũthiĩ tũkĩmathaga ũgĩ wĩgiĩ mĩtĩ na marĩa matũrigicĩirie me mothe. Thengiũ mũno na mũrathimo.